Benjamin Kariuki ni kimwanake ya miaka 15 uria umete itura-ini ria Karura ka Murimu kaunti-ini ya Kiambu na uria akoretwo agomeirwo ni kansa ya ihindi ria iru kwa ihinda ria miaka 3 riu. Thina uyu utigite Ben kana Junior na kigiriko kinene kuona gutiri undu angihota kwikira thengia ya gukorwo akiamukira urigiti. Muno ingenda gucoka cukuru. Nyina wa Ben niwe Monica Wanjiru arauga thina wa muruwe wambiriirie mwaka wa 2016. Mathakana baithikiri na ciana iria ingi no ni ahutirio haha thi wa iru. So after 1 week ni ndagire na interest ya kurora kuguru gwake nikigweka ngimutwara thibitari tondu thunguri no kuimba imbaga. Thengia ya Ben gukorwo akirigitirwo thibitari-ini itiganite, murimu wake no wathiaga na mbere na kwihirira. Ahurwo mbica ugituika ni hematoma, maikagia silage marore kana thakame yo matane kuma. Unfortunately hatire kindu kioimaga. Ni twatreatirwo for like 4 months. Ni mekire open surgery. Open surgery yo niyo ya wasenire situation yake. No antibiotic iria mamuhea nacio igathika react na mwiri. Wakora mwiri uhanire tare skills, mwiri ukiuma skills. Thutha wa guthie thibitari nene ya Kenyatta niho thina wake wamenyekire. Agikwo biopsy eko niguo yaugire ni cancer na makiuga hatiri ndungi mangika kuguru no wikirwo amputation. Dagitari Asaf Kinyanjui ni mutaramu wa murimu wa cancer na ni aratariria kiria kirehaga thina toyo wa Ben. Most cancer ici cia mahindi hutagia mahindi ma manene no igotiri na mahindi ma mangi me mwiri no ihutie. Inyitaga andu anini kana andu ethi kuma miaka 10 kinya miaka 30. Dagitari Kinyanjui kiuga kansa no ya ihindi ikoragwo na dariri itiganite. Na tuga weight loss kana kaigwa muciari akiuga mwana wake ni arathaya ni aranoga na ihenya no maita maingi ni ukuigwa ningi ciana ingi kiuga ni iraturwo kaigwa ni ihiru riri ni ratira rikindura wakombea hita maguru make kana moko make ukona ni maibukira uria kwagirire. Mwana ucio riu ringi ni urigwa agithaka kaigwa ni agena kindu gwitaga fracture kana inike mahindi. Thengia ya uguo kansa muthemba uyu ni urehagwo ni maundu ngurani. Kungikorwo kwa ruruka rwanyu kwina mundu anagia na kansa cia mahindi kana ona igeno na kansa ingi korwo kwa andu maikaraga kundu manekwo radiation muno taringi hi mundu anathia akahurwo mbica nyingi cia x-ray nijo tuga chronic infection cia mahindi wakora hi mwana ni agire na kironda twitaga cia ndira. No akauga kansa ya ihindi ni honagwo igitangikirwo na ihenya. Ungikorwo wanekana we stage 1 kindu kia mbere maita maingi mekagwo ni surgery na yokuigwa mundu akiuga ni arathire aramenya mwanake aramenyekana na cancer aratinio guoko aratinio kuguru. Wanjiru no atunganite na moritu maingi muturire-ini. India tuikarire for 11 months. Safari itu ya India ni akorirwo editu ni wacoka ni watiga mwana bururi wene mukaigatwo mikawa tondu ni mukiremirwo ni kuriha thibitari ni muremirwo ni kuriha. Before ihinda riu rikinyete ri ngimutiga na ngicoka Kenya. So ni ndagire na chance ya gwetha tubesha ngiona 400,000 ngitiga family gietha mbeca icio ingi na ngicoka nigetha itie guthiire ni meheririe ihindi riria riothe riari irwaru dekiripreso na suma. Undu uria andu a nyumba ya Ben marabanga gwika no kuona ni akoretwo akirigitwo kwa ihinda na ni matigitwo na ukunderu mihuko-ini yao na riu makoria andu a wendi mwega mamakwitha. He handu hakinya ukanogia andu magakuona we burden you are like a bad woman. Turahoya uria tungiteithika tumere atwikire no nginyagia cenjio nigetha ikirwo suma ikuiganana na kuguru gwake. Surgery ila cost 2.5. Ungienda gutuma uteithio waku no utume kuri paybill number 615542. Account name ni Junior. Na ingenda kumeria andu aria mena cancer ndimere God is there and cancer is just a test from God. Handu-ini ha Kameme TV riri na ugima njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.